Shagai, Urio turaga muoyo, Yodoa ugurio, Uririe goro yakwa, Shagai, Urio tu fafo turaga muoyo, Yodoa ugurio, Uririe goro yakwa, Gayuri mwega, Fafori mwiokeku, Turania nani, Matuko makwa mothe, Gayuri mwega, Fafori mwiokeku, Turania nani, Matuko makwa mothe, Guoganireria, Gwitikia na kunyia, na gotugana, na wendo wa mwathani, Guoganireria, Gwitikia na kunyia, na gotugana, na wendo wa mwathani, Ngai uri mwega, Baba uri mwihokeku, turania nani, matuko makwa mothe, Ngai uri mwega, Baba uri mwihokeku, turania na ithuĩ, matuko maitu mothe, hallelujah. Mwathani agocwo muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri, nĩ twagĩcoka rĩngĩ mĩtambo-inĩ, tũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai, tũrĩ na thayũ wa Ngai, tũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho, na nĩ tũrauga nĩ mwega Ngai witũ, na nĩ tũramwambararia, kũrĩa tumĩte nĩwe ũtũrutĩte, haha tũkinyĩte nĩwe ũtũkinyĩtie, na rĩu tũkĩrĩ mũico mweri wa 12 na twambanĩrĩire na Ngai mweri wa kĩambĩrĩria Januari, na rĩu agĩgĩkinyũkia na ithuĩ, agĩgĩtũtongoria, na rĩu nĩ ithuĩ aya nĩ mwaka tũrarĩkia, na nĩ tũĩ nĩ ũkũrĩka wega tondũ tũrĩ na Ngai, koguo nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩmwĩraga nĩ wega na nĩ thengiũ mũno, tondũ nĩ twamũhoyaga atũteithie, atũtongorie, atũhe hinya wake, atũgitĩre, atuonekanĩre, na rĩu tũrĩ muoyo, andũ aitũ marĩ muoyo, na nĩ tũrera Ngai nĩ thengiũ. Rĩu reke twambe tũcokie ngatho, mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri, na nĩ njũĩ Ngai no agĩgũtũirie wega, o nawe, na nĩkĩo atũteithia twacoka rĩngĩ. Na rĩu marĩtwa nĩ Pastor Jane Waigũrũ, na ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, ndĩ o kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Sayuni, no kaburĩki kanini tu ndĩrathiĩte, na rĩu nĩ ndĩragĩcokire, reke tũcokerie Ngai ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani, tũgakwambararia na tũgagũtĩĩa, tondũ nĩwe ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩwe ũkoretwo ũgĩtũgaĩra muoyo, ũgatũgaĩra ũtũũro, ũgatũgaĩra thayũ, ũgatũgaĩra gĩkeno, ũgatũgaĩra mwĩhoko, ona kĩĩrĩgĩro kĩa mũtũũrĩre. Thengiũ mũno mũthamaki wa muoyo, nĩ gũtũkinyĩria mweri ũyũ wa 12 mwaka wa 2021, tũrĩ na thayũ nawe, tũrĩ na gĩkeno nawe, ũtũgitĩrĩte mũno makĩria, ũgitĩrĩte bũrũri witũ, ũgitĩrĩte ciana citũ, ũgitĩrĩte njiarwa citũ, ũgitĩrĩte ona kũndũ guothe kũrĩa tũraikara, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twĩrĩte twakwĩhoka nĩ ũrĩtũgitagĩra, na nĩ ũrĩtũhingũragĩra mĩrango ĩrĩa mĩega, mĩrango ya ũtheri, mĩrango ya gĩkeno, mahoya mena ũtheri, mahoya mena ũtũũro, mahoya ma gũtũ encourage na season iria njega, iria ũbangagĩra mũndũ ũrĩa ũkwĩhokete. Rĩu twagĩũka gũgũcokeria ngatho, tũgĩkaga celebration, tũkiugaga we nĩwe tũratũgĩria, we nĩwe tũrambararia, we nĩwe tũragoca, na nĩwe ũtũrutĩte kũraihu mũno, ũgatũkinyia gũkũ tũrĩ, na mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ mbere itũ, nowe tũrehoka na tũgagũkwĩhokera, tũrĩ haha mĩtambo-inĩ na mũthikĩrĩria wa mahoya ma ũtheri. Twagũtĩĩa Ngai, kĩambanĩrĩrie na ithuĩ, ona lesson ĩno ũratũhe, nĩ twahingũra matu maitũ na meciria maitũ, ũtũteithie kiugo gĩaku gĩkaingĩra thĩinĩ witũ, kiugo kĩna muoyo na kĩrĩ na ũtũũro na kĩna ũtheri, na nĩgetha gĩgakũrĩra thĩinĩ witũ, na gĩgatũhingũra maitho, gĩgatũhingũrĩra mahinda marĩa mega na mathaka, ta mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo, na ngumo na rũgoci igagũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũragĩthiĩ na mbere mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri. Rĩu tũrĩ mweri wa 12 wa mwaka ũyũ, na nĩ tũĩ nĩ mahinda mangĩ, mahinda ma gũkũngũiya. Na rĩrĩa tũrakũngũiya no mwaka tũmenye nĩ Ngai ũrĩkũ tũrakũngũĩra. Na rĩrĩa tũrakena tũkamenya nĩ Ngai ũrĩkũ tũrakenerera. Tondũ Ngai ũyũ ũrĩ muoyo rĩ, atũbangĩire mahinda mathaka, agatũhingũrĩra ihingo iria njega, agatũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa mĩega, na nĩkĩo tũramũrũmĩrĩire arĩ mũrĩithi witũ mwega, arĩ mũtongoria witũ mwega, arĩ mũthamaki witũ mwega, na nĩkĩo aratũheire muoyo. Na rĩu nĩ ithuaya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mwaka. Na rĩu rĩ, harĩ na maũndũ merĩ ũmũthĩ ngwenda tũrore. Thĩinĩ wa mweri ta ũyũ wakinya, mwaka ũcio ũngĩ mweri ta ũyũ nĩ wakinyire no gũtiakũngũĩirwo maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ kwarĩ maũndũ matiganĩte magirĩrĩirie na nĩ mahingĩte mĩrango, na nĩ maũndũ ma mĩrimũ. Mũrimũ ũcio tũraigua ũrarĩ wa rĩera-inĩ na nĩ wagiririe maũndũ maingĩ mathiĩ na mbere. No rĩu Ngai nĩ agĩkĩte wega, tondũ maũndũ nĩ mambĩrĩirie kũhingũrwo na mũtũrĩre ũgagĩthiĩ na mbere, na tũgagĩkena na tũgagĩcokia ngatho. Reke tũthome kiugo mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri. Na tũrathoma Psalm 77 verse 12 nginya verse 15, na tũcoke tũthome Nehemia 8 verse 10. Reke tũthome. Ngwĩrurumia ũhoro wa wĩra ũcio waku wothe, mĩĩkĩre ĩyo yaku ndĩkĩhehe ũhoro wa ũrĩa ĩtariĩ. Verse 13. Njĩra ĩrĩa ũgeraga, we Ngai, no ya ũtheri-inĩ. Nĩ Mũrungu ũrĩkũ ũkĩrĩ mũnene tawe? We-rĩ, nĩwe Mũrungu ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Nĩ ũmenyithanĩtie hinya waku thĩinĩ wa irĩndĩ cia thĩ. Guoko gwaku nĩ gũkũũra wakũũrire kĩrĩndĩ gĩaku nakuo. O cio ciana cia Jakubu na Jusufu. Mwathani agocwo. Tũcoke tũthiĩ haha ũguo, Nehemia 8 verse 10. Nehemia 8 verse 10 rĩ, tũrarwo atĩrĩrĩ, this is the holy day to the Lord your God. So you are not to mourn or cry. Now go home and have a festival. Share your food and wine with those who haven't enough. Today is the holy to our Lord. So don't be sad. The joy of the Lord will make you strong. Mwathani agocwo. The joy of the Lord is our strength. Habere nĩ tuona atĩrĩrĩ, nĩ kwĩrurumia tũrerurumia thĩinĩ witũ, tũkeririkania ũhoro wa Ngai, tũkeririkania kũrĩa Ngai atũrutĩte, tũkeririkania ũrĩa aratũgitĩrire, tũkeririkania ũrĩa aratũheire ũtheri wake wa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka, tũkeririkania mĩĩkĩre ya Ngai ũrĩa arekaga maũndũ nginya mwaka ũyũ. Kũrĩ ũndũ twaugire o kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na ũndũ ũcio ũkoragwo kuo mĩaka yothe. Na mbemwe twaugire hena maũndũ mana mahanĩkaga o mwaka o mwaka. O mwaka nĩ ũrĩ kĩrathimo kĩaguo. Every year carries its own blessing. Irehere andũ irathimo iria Ngai anengerire mwaka ũtũrehere. Na ũndũ wa kerĩ, o mwaka nĩ ũrĩ challenges ciaguo, kana mahinda ma magerio. Haya, namba 3,
Every year carries its own warfare. O mwaka ni uri bara ciaguo. No ikorwo nĩ bara cia nation level, no ikorwo nĩ bara cia mabũrũri, no ikorwo nĩ bara andũ matiraiguana. No thĩinĩ wa bara o icio rĩ, maũndũ-inĩ maya mothe kũrĩ ũndũ Ngai akoragwo agĩtũthomithia. Namba 4, o mwaka nĩ ũkoragwo na plan and the seasons of God. Na tukiona atĩrĩrĩ, o mwaka rĩ, Ngai nĩ akoragwo aũrathĩire, na nĩ akoragwo akĩmenya mwaka wothe ũrĩa ũgũthiĩ. Ithuĩ tutamenyaga, tuthiaga tũgĩthomaga, o mweri tũgathoma ũndũ mwerũ, o mweri tũgathoma ũndũ mwerũ, na tukona mĩthenya nĩkĩ igũtũreheire. No rĩu nĩ tũrona atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ wa 2021 rĩ, Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ atũhete kĩrathimo kĩa muoyo, nĩ atũhete kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ atũhete kĩrathimo kĩa thayũ. Na nikio mĩrango ĩrambĩrĩirie kũhingũrwo rĩngĩ, ĩrĩa ĩrarĩ mĩhinge. Ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho noguo kũrahanĩkire, kanitha irahingũrwo, andũ maigue kiugo rĩngĩ. Ona gũkũ thĩ nyũmũ kũrahingũrwo, mahoya marahingũrwo. No ona mahoya matiarĩ mahinge, twerĩtwo tũthiĩ tũkahoe, tũcoke mĩciĩ tũthiĩ tũkahoe, tondũ nĩ mahoya marendekana thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrarĩ rũhuho rũnene. Na rĩu koguo rĩ, nĩkĩo tũrona atĩrĩrĩ, nayo njĩra ya Jehova rĩ, tweyonera ũhoro wake ũrĩa ũtariĩ rĩ, twathoma thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrathomire rĩ, njĩra ya ĩrĩa Ngai ageragĩra rĩ, Ngai ndageragĩra njĩra cia nduma, Ngai ageragĩra njĩra cia ũtheri, Ngai ageragĩra njĩra cia ma yake. Na rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, ndahana ta ngai iria ingĩ. Thĩinĩ wa mũhuro wa riũa kũrĩ ngai cia mĩthemba mĩingĩ mũno, ona thĩinĩ wa rĩera-inĩ kũrĩ o ngai ciakuo. No Ngai ũyũ mũtũra muoyo, ũyũ watũmbire akĩũmba igũrũ na thĩ, na agĩtũmba, na nĩwe ũheanaga muoyo, akaheana ũtũro, akaheana mĩhũmũ, akarĩria nĩca yake, nayo nĩca ĩkanenganĩrĩria kĩrĩa ĩrirwo. Ngai ũyũ ageragĩra njĩra cia ũtheri, na nĩkĩo na ndagĩka ĩno tũrĩ o ũtheri-inĩ, na nĩkĩo na ndagĩka ĩno tũraria ũhoro wa mahoya ma ũtheri. Tũgagĩcoka tũgagĩthiĩ tũkona atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, atwĩkĩte maũndũ ma kũgegania, atuonetie magegania make manene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ agũtinda, kana nĩ akũrara, kana gũgũthiĩ atĩa, tondũ register iretanagwo mũthenya na ũtukũ, na ciretanagwo biũ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũramenyaga wega ũrĩa gũgũthiĩ, no Ngai nĩ aramenyaga atĩ twathiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia, nĩ tũgũkinyĩria ihinda rĩrĩ, ona ihinda rĩrĩa rĩgũka, tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia na gwĩka wega. Tũkona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũtugĩte na hinya wake, na thĩinĩ wa hinya wa Ngai rĩ, nginya thĩ ikamenya, thĩ yothe, to Kenya iki, to Amerika iki, nĩ thĩ yothe, continent ciothe ikamenya Ngai arĩ hinya, na akamenyithania na njĩra yake. Na rĩu tũgacoka tũgakĩona atĩrĩrĩ, guoko kwa Ngai rĩ, gũtwĩkaga maũndũ mega, gũtwĩkaga maũndũ ma magegania. Kana ũrarĩ bũrũri ũrĩkũ, kana ũrarĩ bũrũri ũrĩkũ, kana ndĩrarĩ bũrũri ũrĩkũ, Ngai twaumĩra tuonete atwĩkĩte na maũndũ mega ma magegania. Na koguo rĩ, nĩ ihinda rĩa kũmũcokeria ngatho. Twerwo atĩrĩrĩ, Nehemia chapter 8, na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ gũthoma ĩyo Nehemia. Nehemia chapter 8, Nehemia nĩ grace, Nehema nĩ grace. Wega wa Ngai, Nehemia, wega wa Ngai nĩguo ũgũtũhe hinya wa gũkũngũiya ũrĩa Ngai aratwĩkire. Tondũ wega ũyũ wa Ngai rĩ, ũkuĩte hinya wa Ngai, na hinya wa Ngai rĩ, naguo ũkuĩte thayũ na gĩkeno. The joy of the Lord is our strength. Ngai agatwĩra tũthiĩ to celebrate around his presence, na twanĩrĩre mũno, na twĩre andũ arĩa angĩ, tũmaririkanie, tũmere kũrĩa Ngai aratũrutire, twaranĩrie na andũ arĩa angĩ kũrĩa Ngai aratũrutire. Icio nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo ndeto cia this time.
tukona Ngai uria aratwikire maundu mega na nigetha atiriri gikeno kia Ngai ri gika overcome the sadness kana kieha kiria kirari kuo kana maundu maria marari kuo maguoya gikeno kia Ngai gigatuhotanira bara tondu murango wa gikeno ri kia Ngai ri uturehagira maundu ma magegania uturehagira kuigua gucanjamuka na kungora thiini wendi ubangite atia muthikiriria na mwendi mahoya ma utheri tondu riri hindi ya idata riri ria mambura ma celebration kana gukunguira mwaka ni wathira Ngai ni atuteithia ndio hinguraga ihingo iriku ihinda riri andu ni mahinguraga ihingo nyingi muno kuri andu mahinguraga kihingo gia thayu ari angi makahingura kihingo gia guthi kurianira kuri unity cia family na cia bururi ihingo ni nyingi cihinguragwo ari angi makahingura ihingo cia guthi kuhoya gucokeria Ngai ngatho na njira ya mahoya ari angi makariganirwo ni Ngai uramakinyirie haha makambiria gucoka ikeno-ini cia thi gu celebrate na ku ikeno-ini cia thi wega-ini wa thi no turendwo to celebrate around the presence of God hinya-ini wa Ngai wega-ini wa Ngai utugi-ini wa Ngai na ithuĩ twike maundu mega tuhingure ihingo iria njega tondu twahingura kihingo kia utheri wa Ngai ri na kihingo kia mari na kihingo gia thayu ri gikeno no mwaka kiingire nita ku invite tura invite gikeno kia Ngai giikaranagie na ithuĩ gikeheria kieha gikeheria kunyaririka gikeheria kunyarirwo tondu riria mundu atari hingurite kihingo kia wega wa Ngai ri kana kiugo kia Ngai kama na mahoya-ini ri mundu ni akoragwo akihingura ihingo ingi na ihingo-ini icio ri ringi ni cia minyamariko mundu akihingura kihingo ndamenyaga kiria kiri thiini niki no kihingo kiarikia kuhingurwo mundu ni aingiraga kuu ahingurirwo na twaingira kuu twahingurirwo ri ni tuthianagia na kundu kuu tugakora atiriri tuma gikeno-ini kia Ngai tuma thayu-ini wa Ngai tuma uturo-ini uria Ngai aheanite na nikio twakinya ha turi ona muoyo na turi na gikeno na makirwo atiriri kiria muri nakio ri mugayane na andu aria angi tondu riu kiri na gikeno kia Ngai kina thayu wa Ngai nigetha ona andu acio makuonaga ta mathiiriire maundu maingi maritu muno ri mone Ngai no amendete through kindness through giving through goodness Ngai atuire ari giver ona heanire nginya mwana wake wa mumwe ugwitwo Jesu Kristo nigetha oke atuhonokie atuonie ihingo iria njega ni iriku na ni iriku tutagiriire kuhingura na icio njeru twanahingura ri tucihinge agatuonia gucihinga na riu ri koguo ri riria Ngai aratwira tutuike a good givers ni kurora kiugo giake gitukinyithitie nginya haria atukinyite onake we mwene na gigatuhe thayu na gigatuhe gikeno gutiramakania kiria urathirire season icio gutiramakania magerio maria ndiracemanire namo thiini wa season icio hituku turerwo forget about the past na nigetha to focus na the future tondu future tukuire maundu mega twa celebrate Ngai na njira iria yagirire ndoraga thiini wa kiugo giki kia Ngai ngona atiriri ona Samson riria ahotirwo bara ri ndari mukenu no wahingurite kihingo maiguane na Delila na riria Delila ahingũrĩirwo kihingo ni mundu uretwo Samson ambiriirie guthiira maruo no ambite kuonio akonio wendo akonio ki akapapaso age no agithia gogo na njira ri athiri akiyuo strength akiyuo hinya na hinya uria irwo ri ni uria wakuite gikeno kia Ngai ni uria wakuite thayu wa Ngai ni uria wakuite otugi na kuma hau ri Samson ndeyukiriirie hari Delila ringi tondu nake Delila ri akuite hinya wa thu akuite nduma na nduma ya thu na nduma ya kuria Samson yari nyarirwo na kioneki kiria kiritwo ni Ngai gikiambiriria kuabutwo o nginya gigikinya handu kioneki kiu gigikigua ruo muno
na Samson hari undu ahoire riria mathiete gucera Philistines mathiete celebrate around their god Dagon. Na Samson ni ahoire akira Ngai, give me strength one more time. Ona ihinda riri ni ria kwira Ngai atuhe strength. Not turerwa atiriri, the joy of the Lord will come with the strength. Wona to celebrate around our God. Wona to share ginya na aria maratuhunjagiria na ithu turahunjagia to share kiria twina kio in the spirit and in the physical. Hari undu tugaga ona tungitinda tukiuga undu ni tugwika na ni tugwika na ni tugwika undu ucio tari urekwo na ciiko hari kihingo gitari kirahingurwo. Maundu mamenyekaga cioneki icio mundu akugaga ni ciama wona wekwo maundu macio na ciiko. To ciiko ni hinguraga ihingo. Oko ni ciiko njega tugatugana tukaria hamwe tukera Ngai thengiu tukanirira tukagoca tugatia Ngai. Icio ni ciiko riu na ciiko ni cia hingura ihingo njega. Twiragwo actions speak louder than words. Na ciiko wona cia hingura ihingo ri riu hari na ciugo na ciiko. Mundu no aturi akwiragira undu mwega no ndareka araga gwika niki to ni aramenya undu ucio mwega ahingura ri ringi no uguteithie na ndakwenda guteithike. No andu aria makuite good destinies for others mathia mahinguririe andu ihingo iria njega mirango iria miega season igathie na mbere na andu acio magacokwo ni gikeno kia Ngai. Rekei andu aitu tutuike andu a kwendana na wendo wa Ngai, tondu wendo wa Ngai ri utukuire maundu maria mega, utukuire season iria njega, mahinda maria mega, celebration iria njega, utukuire maundu macio mega. Tukimenyaga atiriri riria riothe murango rahingurwo kana ni wa nyumba kana ni wa ngari kana ni wa riera-ini kana ni wa ndege kana ni wa meri kana ni wa kuria turathi ona gucemania na andu aitu no mwaka akorwo ena cabi. Na cabi iria ihinguraga mirango icio iyo itihanaine. Kuri cabi twitaga cabi cia roko. Murango wa roko uhinguragwo na cabi cia roko. Kuri kundu kungi mirango ihinguragwo na thitima ukahutia ngengere uguo ikahura kuu thiini ugathii ukahingurirwo. Iyo ni cabi yaku. Kwa utahutitie cabi yo ya thitima ndungihingũrĩrwo andu matangikimenya kana uri na kuria nja. No mwaka uhutie cabi iyo itagwo ya thitima nigetha uhingũrĩrwo ni aria mari thiini to ni makumeigua. Iyo nayo ni cabi. Cabi ingĩ ihingũraga kundu ri ni cabi itagwo kandi. Kuri kanyamu mundu ekagwo uguo kwaje ta mawabici maria manene ka mĩciĩ ĩrĩa mĩnene. Murango ucio gasensi no kehingura etagwo remote control gates na doors. Haya kuri mirango ĩngĩ ihinguragwo na guoko uguo kana handu ugathii ugethamba ugeka uguo kambiria gwithamba mai makehingurira. Watiga gwithamba ri magacoka ni marakuigua ni maragusense. Murango ucio ni uragusense. Hena mirango ĩngĩ ihingagwo nginya na koji. Nejo ni koji muthikiriria na mwendi ya maũtheri. Ngwenda kuga atiriri thiini wa celebration ri hena maundu maingi muno mekikaga na mirango maingi muno ikahinguka iri miega kana iri miuru. Mirango no iri tu geti no igiri. Murango wa utheri kana murango wa nduma. Maita maingi twacokia meciria maitu thiini wa Ngai ri Ngai athiaga agituhinguragira mirango iria miega. Mirango ya kiugo, mirango ya kumugoca, mirango ya kirira giake, mirango ya gutugana, mirango ya wendo uria wama, ti wendo wa deception kana dead love. Murango uria wama uhinguragira andu hingo njega. No magitukania mirango ya makahingura iria mega na makahingura iria miuru ri ni mehingicaga ta Gehazi. Ni njuru wathoma thiini wa 2 Kings chapter 5. Ni orori hau wa Gehazi na Naamani na muthamaki na Elisha na kairitu ka wira. Kairitu ka wira kauga atahitwo ni Naamani mari makomanda
Tondo I believe Naamani athie bara ri aria matahire kairitu kau kandikirwo ni kaigaraga gwake kandikitwo ni mutumia wake kari kamwe no kari na murango wa utheri kari na mugambo uri na murango wa utheri na niko keranire kuria Naamani angithie gugikehonerio kuria Israel na Naamani turonire ari commander na rimwe makomanda matiarikagiria na matiheagwo instruction nio maheanaga instruction no murimu wake ndungiahonirio ni undu ungi onake akomandwo follow instructions akinya kuria na ni aregaga ni ari na itumi ciake no ukarora atiriri nake Gehazi ri maikarite na Elisha nari servant wa Elisha nigethonio mirango ya orathi uria hinguragwo wega itari na githigithanio na itari na nduma no Gehazi ri ona mirango miega ya hingurwo kuu ri we athiaga agatukania na mirango ya maheni agatukania na mirango ya ramuhingiriria na riu kazi niwe okire yaumire kuri Naamani egethie kuri Gehazi ndahitukire kigeranio kiu kia mirango na kuguo ri ni ihinda ria kwiyuria atiriri ni ndiyuria ndi Pastor Jane we wiyuria uri mwirori na muthikiriria we wiyuria uri mucirika ona wa kanitha iriku ni mirango iriku nguthie kuhingura tondu ndahingura mirango iria murango uria Ngai anyonetie uri na utheri wake ni ndiramenya ni nguthie wega thiini wa celebration ici na ndigutukania no tungihingura mirango miega tugacoka tukahingura mirango ya maheni ciaraga nduma mirango ya meciaraga utheri mirango ya meciaraga gikeno mirango ya meciaraga cioneki cia guthie na mbere cioneki ire na destiny njega kana ni gikindirio kiega no mirango ya nduma iciaraga maheni iciaraga impatient iciaraga confusion igaciara nduma itahana nduma koguo no makatuyuria atiriri thiini wa celebration ino ri tukuhingura murango uriku reke tuhingure murango wa utheri uyu Ngai atuhingurire thiini wa Psalm 77 verse 15 ati njira iria ugeragira we Ngai no ya utheri-ini ni Murungu uriku kihana tawe mutireke tugerere njira cia utheri njira cia Ngai njira cia uhoro wa ma wa Ngai nigetha tuture muoyo tuture guku thi tumugocaga kiroho-ini tukamugoca nake agagituikurukiria season iria njega cia gikeno cia thayu cia uturo cia kwihokeka cia mwihoko Mwathani agocwo na riu koguo ri ni tuona atiriri let the joy of the Lord be your strength nigetha sadness yehere sadness ni kieha na maithori na ni makurari na kieha kiingi muno kurari na guoya muingi muno kurari na nduma nyingi muno no ndagika ino Ngai aratwira atiriri tukene na tucoke micii-ini itu ya ngoro micii-ini itu ya meciria micii-ini itu ya personal life ya family ya bururi twire Ngai ni thengiu na tuoka gu celebrate around your presence na giki nikio twakurehere riu Mwathani ni urio twikite maundu mega tondu thaici turi matigari ni turamenya kuri andu marathire na kuri andu maratigarire ithuĩ ni turatigarire na riku uguo ni ihinda ringi tuoe ikinya ria murango wa utheri tutwarane na Ngai witu tukimwiraga ni thengiu ni gutuhe utheri wa muturire ni gutuhe muturire ringi ni gutuhe gikeno ringi tutige gutuika sad tutigane na kieha tondu kieha ni gitumaga mundu ona age Ngai thiini wa muturire gutire bara njuru ta bara ya kieha tondu bara ya kieha yuragia mundu atiriri na ngiko Ngai ni agikwendete ri aragigwikiria uguo niki riu reke twire bara yake atiriri tondu Ngai ni atwendete ri nikio turi muoyo na nikio turi no turo na riu tutigukorwo na kieha ringi tugukorwo na thayu na Ngai witu tugukorwo na utheri tugukorwo na mwihoko na ni turatura ringi tugathiririe Ngai witu na tuge Ngai witu ni utheri Ngai witu ndahana Ngai cia Dagoni Ngai witu ndahana Ngai cia Syria
cia mago. Ngai witũ nĩ Ngai ũheanaga muono ũtũro na agatuhonia na agatwehereria kĩeha. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kweheria kĩeha na nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai twĩna gĩkeno gĩaku, na gĩkeno gĩaku gĩtũkĩire na thayũ, gĩtũkĩire na celebration, gĩtũkĩire na gũkũgoca na gũkũinĩra, na nĩ twauga nĩ thengiũ. Mũthikĩrĩria na mwendi mahoya ma ũtheri, nĩ ndakena mũno. Reke tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai witũ nĩ mwega. Tũkĩrĩ o kũrĩa Mount Zion, na namba citũ no iria ndakũririkanagia: 0729 983 379 na 0719 390 189. Na tondũ nĩ ihinda rĩa thigũkũ rĩ, ũngĩkona gathigũkũ kaingĩ to ũgĩtũtũmĩre hau nĩgetha ona ithuĩ tũgagĩ celebrate na tũkauga nĩ wagĩkire gĩko. Tuona maũndũ matarĩ marekwo na ciĩko matirĩ mararĩkĩrĩra na matirĩ marahingũka. Reke ituĩke maũndũ na ciĩko, ndũgakĩrĩe thigũkũ wiki. Reke tũgĩ celebrate, reke tũririkane kũrĩa Ngai atũrutĩte. Twauga nĩ thengiũ mũno Mwathani. Tũteithie twĩke maũndũ na ciĩko na tũhingũre mĩrango ĩrĩa mĩega ya ũtheri nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Bye, nĩ tũrĩonana rĩngĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ.